Ni muciĩ kwa Francis Waititu wa Kapĩ gũkũ Juja kaunti ya Kiambu kũrĩa arata na atongoria maracemania kũũmĩrĩria bamĩrĩ yake na gũkũngũĩra ũtũũro wa mũtongoria ũyũ. Kũrũmĩrĩra mĩcemanio ĩrĩa ĩkoretwo ĩgĩthiĩ na mbere, kamĩtĩ ĩrĩa ĩrabanga mathiko ĩrauga mĩbango yothe ya mathiko nĩ mĩrĩku na igongona rĩa mathiko rĩgatabanĩrio kĩharo-inĩ kĩa cukuru wa JKUAT acoke athikwo gwake o gũkũ Juja. Mũnene tukamũhurũkia mũthenya wa Tuesday, that is 2nd March, tukamũhurũkia gũkũ mũciĩ. Mwĩrĩ ũkonwo mbere ya thaa 1 ya rũcinĩ na thutha wa thaa 1 niguo tukanjia msafara witũ kuma Nairobi Living Home tukite na tugoka direct tuke tuingire Jomo Kenyatta University nikuo mathiko ma mheshimiwa witũ Francis Waititu magekirwo. Kamĩtĩ ya mathiko ĩkindĩrĩte wendi wa bamĩrĩ ya Francis Waititu ĩrĩa yugĩte ndĩkenda ndereti cia ũteti ciarĩrĩrio igongona-inĩ rĩa mathiko. Bamĩrĩ rauga no mende baba wao aumagario gũtarĩ na siasa. Arĩa mekinyĩtie gũkũ gũcakaya na bamĩrĩ ya Wakapĩ nĩ matũgĩrĩtie wĩrutĩri wake ũtungata-inĩ wa mũingĩ, makĩria itemi rĩake ũkũria-inĩ wa gĩcigo kĩa ũmbunge kĩa Juja. Mheshimiwa wĩra ũrĩa arutĩte na arutĩte wĩra mũnene mũno na akaruta wĩra ũroneka. Ona atumia nĩ mathomithĩirio ciana arika rĩakwa mũno na akorwo arĩa matigĩirwo ciana nĩ andũ arĩa makuĩte. Mheshimiwa nĩ arutĩte wĩra mũnene mũno. Nĩ tuorirwo nĩ mũndũ wa bata na atũhe hinya atutongorie ona tũgĩũka gũcagũra mũtongoria ũngĩ tũcagũre mũtongoria na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. Francis Waititu Munyua aratungataga itĩna rĩake rĩa kerĩ ta mũmbunge wa Juja. Mũthenya wa kerĩ kiumia gĩkĩ tũrorete nĩguo thabarĩ ya mũthia ya Francis Waititu kana Wakapĩ ĩgatabanio gũkũ mũciĩ-inĩ gwake mwena wa Juja, na kĩrĩa aingĩ maririkanaga wĩgiĩ Francis Waititu nĩ mũtongoria njamba ũrĩa ũrarĩ na wĩrutĩri mũnene harĩ gũtungatĩra andũ a Juja ihinda-inĩ rĩa mĩaka 8 rĩrĩa ararĩ mũmbunge wa Juja. Wa Jerometa, Inooro TV, ndĩ mwena wa Juja, kaunti ya Kiambu.